Ngatho nyingĩ toguo watarĩria nĩ atĩ nĩ kiumia kĩmwe tu kuma thukuru icokwo na thukuru cia secondary gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu matikoretwo magĩtũmwo mũciĩ gũthiĩ kũgĩra mbeca nĩ gũkorwo atongoria a icigo itiganĩte cia ũmbunge nĩ makoretwo mebangĩte ũndũ ũrĩa marĩtie na arimũ magakorwo makĩneana makĩneana mwĩhoko wa atĩ kĩgĩna kĩa bursary nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkinyĩra thukuru makĩria iria nĩ cia gũka rũcinĩ makĩinũkaga hwainĩ. Ũmũthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩ ceki iraneanwo na magakorwo marĩ na mũbango mwerũ na mũbango mwanya wa ũrĩa arutani a thukuru cia day makoretwo makĩneana marĩtwa mothe ma arutwo arĩa mathomagĩra kũu makiuga marenda kĩgĩna kĩrĩa kĩroka gĩcigo-inĩ kĩu gĩkaguna aikari a kũu na kwoguo gĩgakorwo gĩgĩteithia arutwo aingĩ arĩa makoretwo magĩthomera cukuru iria ciakĩtwo no kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF. Tũnyitanĩire na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NGCDF thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Kwambera kũyuga marĩtwa maku ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũgaĩte mbeca cigana kũrĩ arutwo igana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Limuru? Ũrĩa tũrekire, tũrekire ũndũ wĩna ũtuganu mũno, tondũ tũramenyire mbeca ici tũhetwo gũkũ Limuru citeithie arutwo aitũ a Limuru. Koguo nĩ tũrathire to all the day schools in Limuru, tũrathiĩ tũretia arimũ marĩtwa ma ciana ciothe, na tũrahũthĩra list o ĩrĩa ciana iria ingĩ cia cia apply the last year, tũrahũthĩra list ĩyo tũra tũra compare tũrona arutwo acio no marĩ cukuru. Mũrutwo wothe wa day school agũkorwo akĩamũkĩra 3000 o mũrutwo wothe, na a boarding schools iria ciothe ciĩ Limuru na outside Limuru, ciana citũ ciothe nĩ cigũkorwo cikĩamũkĩra 5000. Marĩtwa makwa njĩtagwo Scholastica Njeri, ndĩ wa wodi ya Ngarariga. Nĩ tũrakena mũno tũrĩ aciari nĩ mũheshimiwa witũ nĩ tondũ gũtirĩ na corruption ĩho, nĩ araheana bursary na kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ciana citũ ciothe ituĩke cia kũingĩra cukuru. Yeah. Na hihi nĩ ihoya rĩrĩkũ wĩnarĩo kũrĩ thirikari rĩgiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ? Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ kuga mũtongoria witũ wa bũrũri atũteithĩrĩrie tondũ thĩinĩ wa cukuru citũ nĩ ikoretwo na ũnyihu wa irio na kĩ thirikari ĩtũteithĩrĩrie tũkorwo magĩteithĩrĩria ciana nĩgetha maũndũ ma cukuru manyihanyihe nĩgetha nginya school fees ĩkorwo ĩ thĩ. Mũmbunge wa Limuru nĩ John Kĩragũ wa Chege. Hihi no wambie gũtwĩra nĩ mbeca cigana wagaya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩ kĩratũmire mũcenjie mũtaratara wa ũgai wa bursary mathukuru-inĩ? Nĩ twa release mbeca mirioni 29 na kĩndũ tondũ tũraheirwo mirioni 30 na nĩ tũĩ thirikari nĩ gũtũmĩra mbeca icio ingĩ, no priority itũ ya mbere nĩ kũhe ciana citũ iria ciĩ day school, tondũ wa mbere nĩcio nyingĩ na ningĩ nĩcio rĩ twaka analysis itũ nĩcio ciĩna mathĩna marĩa maingĩ mũno. Andũ matũraga marĩhaga mbeca nyingĩ mũno na mathukuru nĩ ũndũ atĩ mena tairo, nĩ makĩtwo wega, mena compound thaka. Rĩu tũrenda gũthondeka mathukuru maitũ ma public mahane ma academy macio nĩguo aciari matige kũhũthĩra mbeca nyingĩ gũtwara ciana ciao kũndũ kũraya. Thank you mũno mũmbunge wa Limuru nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Inooro mathaa maya agĩtandamũra makĩria ma ciringi mirioni 30 iria mahetwo mwahũ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ mamba kũrekereria kĩgĩna kĩa bursary mathukuru-inĩ marĩa me icigo-inĩ ciao cia mbunge metereire thirikari nĩ kuongerera mbeca ingĩ nĩguo marĩkĩrĩrie kũhe arutwo arĩa megũkorwo nao magĩthomera thukuru cia boarding oro ũndũ ũmwe na arutwo arĩa me university na thukuru cia gũthomera kothi cia moko. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kĩnyogori, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.